Itũra-inĩ rĩa Mawanga Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, borithi mokĩte kũruta mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũroragĩirwo nyũmba-inĩ yake ya toro nĩ andũ matũĩkaine. Ũyũ nĩ wa kana kũragwo itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, na inaonekana wanatumia the same style hiyo ya kuua. Wanaingia, wana target wanawake, wanaua, wana rape na kuchoma. Hii inaonekana kwamba ni watu ambao wanapangwa vizuri, wanajua boma za watu vizuri, na wanakuwa na mtu ambaye anafadhili, maana wanaingia kwa boma mchana. Mitanini kuma aba turakora Peter Kariuki ithe wa Grace Wanjiru mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya kuobona thutha na nyũmba ĩkamundio mwaki, na ũũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũrĩa ĩronanirie. Riboti ya postmortem yonanirie mũirĩtu ambĩte kũragwo atanacinwo. Rĩu tũgĩkĩrigwo motive ya gũcinwo nĩ kĩ. Tugicoka tukiuma hau kwina some samples ciarutirwo mwĩrĩ-inĩ na kwina ta poison yarutirwo thĩinĩ wa nda yake, tukĩmĩtwara kũndũ gwĩtagwo government chemist kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumo. Hĩndĩ ĩrĩa macinire cirũ kwarĩ thaa 7:30 rĩrĩa tuonire ndogo, but kuma hau twahoria mwaki ndeto nĩ yathire nginya kĩndũ thaa 11, but tumeona si hapa kwetu to gũkũ gwitũ tu macinĩte nginya mĩciĩ ĩngĩ, na kĩndũ kĩrĩa kĩratũmakia maracina atumia na airītu. Makinya manini kuma mũciĩ-inĩ gwa Kariuki nĩ bamĩrĩ ya Susan Wambui ĩrĩ macakaĩ-inĩ gũkũ mĩbango ya kũbarĩra mathiko ĩkĩthiaga na mbere thutha wa mũtumia ũyũ wa nyina wa ciana 3 kũragwo na njĩra ota ya acio angĩ. Riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩkĩonania arakunirwo kĩongo na kĩndũ gĩtubu mbere ya oragĩtwo. Mũtumia ũyũ oragirwo mũthenya wa Tuesday na nĩ memba witũ thĩinĩ wa kanitha wa St Stephen, na nĩ ũhoro twĩkĩrĩte kĩeha mũno nĩ gũkorwo ti mũtumia ũrarĩ na ũru na mũndũ, nĩ mũtumia warĩ tu biacara-inĩ yake agĩka maũndũ make marĩa ekagwo mũthenya, no rĩu andũ magoka makamũnũha makamwĩka ũru na makamũraga. Nĩ twaiguire mbu no tũgĩthiĩ kwĩ ũmwe witũ tũgĩkora nĩ nyũmba ĩrakana, ndogo nĩyo yonekaga, tũgĩciria no mwana wĩ nyũmba atigirwo ahingĩirwo etoro, tukĩũraga dirisha, mwana akĩhihia kamũira mũrango ũtuo, no thutha wa mwaki kũhorio tũgĩkora nyina mũrage na makamũroria igũrũ na makauma. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩenda arĩa maratabania ngero ici gũtacũkĩria ikinya rĩa watho. Maobithaa a ũgitĩri maugĩte riboti ĩno nĩ makinyĩire na nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria. Let them be patient. We are working on the crime within the area. Officers are moving around, providing security to the residents. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i erĩire aikari ma itũra rĩa Mawanga ũgitĩri, akiuga mĩbango ya kwethana na eki na yaya nĩ yambĩrĩirie nĩguo gũcokereria thayũ wa aikari. By the time tumemaliza hiyo kazi tutakuwa tumewa confirm, kwa sababu wanajiita eti ni confirm, wanahangaisha akina mama, wanahangaisha sijui nani, na baada ya wiki moja hata mimi mwenyewe nitaenda huko Nakuru. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi kwa amani, hatuna ukosefu wa vifaa, ukosefu wa maafisa wa polisi. Na kuona guoko kwa thirikari nĩ kũraibu, rĩu aikari aya marĩ na mwĩboko atĩ nĩ ĩkũmaninĩra gĩtango kĩa oragani aya nĩguo ngoro ciao icokwo nĩ thayũ na mathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.